Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe twĩ taũni-inĩ ya Thika na handĩ na atwarithia a nduthi stage-inĩ ya Githaa. Ũmũthĩ ngĩenda kũigua atwarithia a nduthi mangĩenda kũigua kuma kũrĩ president wa bũrũri, President William Ruto. No nyende kwambĩrĩria nawe ũnjĩre ũngĩenda kũigua kĩ, nĩkĩ ũngĩenda arĩrĩrie mũno igũrũ rĩgiĩ biacara ĩno ya ũkui wa nduthi? Njĩtagwo Njoroge nguagĩra gũkũ Thika. Niĩ no nyende president address ũhoro wa Shifu na SHA tondũ nĩ ũndũ ũhinyĩrĩirie andũ aingĩ mũno, tondũ tanatahũa twĩna mwanake witũ ũragũire na nduthi na haha na twamũtwara kũrĩa thibitarĩ ũrakora gũtirĩ ndawa na ũkerwo ningĩ ũkaigua nĩ mũrerwo atĩ ona kandi yake NHIF enayo no ndaramba kũruta wĩra. Irambire twambe tũhothanie mbia ambe athondekwo na nĩ tũngĩhoya rĩu arĩri kaũndũ kau no korwo nĩ kwamba kũruka mĩhoro ũcio wa SHA ambe athondeke nĩguo yagira ĩno yakire yambia kũruta wĩra rĩu no amĩcenjie kahora kahora. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge, ndutaga wĩra ũyũ wa ũkui gũkũ Thika na nduthi andũ hetagwo Gĩthai-inĩ na kĩama gĩtagwo 2TKY. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ũndũ ũkoniĩ bũrũri ũyũ witũ. Bũrũri ũyũ witũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na ingĩenda ona okorwo president witũ akĩaria nĩ ari acũthĩrĩrie mĩena yothe, nĩ atige kwendagĩrĩra mwena ũmwe. Tarĩu ndĩronire hĩndĩ ĩngĩ mararĩ na haha kanitha-inĩ nĩ gwathire ta kũngĩũka mbĩtĩka, nĩ atige gũtinde kũthiaga karĩ arathiĩ kwenderera mwena ũmwe. Ndĩronire nginya aheanĩte mbeca mirioni 7 cigĩcuĩka citikwendeka nĩ tondũ ona ciatwarwo mbeca icio kanitha-inĩ irathiĩ gũteithia andũ amwe, no mũtungatĩria karora akona bũrũri ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkire athiĩ kũrĩ andũ arenda aroiga gũtirĩ mbia. Wa mbere niĩ ndĩtagwo Karau. Maũndũ marĩa ingĩenda kũigua president akĩgweta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ambe atũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra wa biacara. Tondũ nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, mũrutĩre wa wĩra wĩna goro mũno, ũgakora bado maguta me igũrũ, ona ũgakora customer arĩa tũrakua ona mararĩrwo. Tarĩu ũmũthĩ tũkire haha ũgakora gũtirĩ wĩra ũrarutĩka nĩ tondũ andũ matirĩ na mbia, mbeca nĩ kũiyũra iyo. Corruption, ingĩenda president address corruption tondũ mbeca iria iyo tũgacokeria ũcio makanitha-inĩ na rĩu iracoka igacokeria andũ anini, ithuĩ aya angĩ tũgatigwo tũtarĩ kĩndũ. Sasa amarĩtwa njĩtagwo Wengirũ Wainaina na ndata mũikari wa Thika. He kĩndũ kĩmwe ingĩenda president arĩrĩrie. Wa mbere akĩingĩra gĩtĩ-inĩ he kĩndũ atwĩrire nĩ akũrora mũno ũhoro wĩ kĩndũ gĩtagwo security, na nginya harĩa tũkinyĩte security nĩ thiĩte thĩ mũno. Ũgakora kwĩna maũndũ marekĩka megiĩ ũgitĩri, andũ matirĩ na ũgitĩri wa kũigana, andũ matirahota kũruta biacara ciao nĩ ũgitĩri, mũndũ ndangĩhota kwaria toguo ndĩraria nĩ tondũ wa ũgitĩri wake. Andũ nĩ marora matekũmenyeka kũrĩa marathiĩ na ona mwakinyĩra nĩ baba njũru. Tukauga atĩrĩrĩ, korwo no ahote ku address ũrĩa eranĩire akĩrũgama, tondũ nĩ ndirikanaga niĩ tani ndamwĩkĩire campaign kũringana na irĩko na promises iria njĩrĩire, na nĩkĩo ndamwĩkagĩra campaign tondũ ndamenyaga maũndũ marĩa njĩragĩra nĩ ekũhingia. Korwo no ahote kũhingia ũhoro wĩigĩrĩrĩki ũhoro wa security rĩ, gũgĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ rĩrĩ ona ingĩruta biacara itarĩ na security biacara ndĩraruta. No korwo no ahote kũngitĩra niĩ hakwa na ngitĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, despite ya political kĩrĩa maũndũ marĩa marathiĩ political differences iria menacio rĩ, atũgitĩre ithuĩ wananchi na agitĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe rĩ, gwĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tarĩu ndĩronire mũndũ arokire aranyitwo haha Nairobi, ararutwo haha aratwarwo nginya Uganda na kwĩna security Kenya. Macoke ndĩrona mũndũ ũngĩ aikara thĩ arauga atĩ matiramenyete angĩũka. How comes mũndũ no ahote kũnyitĩrwo Kenya na acoke arutwo gũkũ atwarwo kũndũ nginya kwĩna security atwarwo nginya Uganda na akinye? Koguo rĩ security ya witũ rĩ tũtirĩ na security ya kũigana. Koguo no hoye tũheo security. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ SHIF na nyamũ ici iretwo SHA. Korwo no ahote gũtũninĩra nyamũ ĩyo ĩkorwo njega mũno, tondũ niĩ ndĩ mwathiriwa, nĩ ndĩrathire na mwana wakwa thibitarĩ. Ũrĩrirwo atĩa? Ndĩrathiĩ kuo ndĩrathiĩ ĩrekĩrwo computer nderwo ndĩraruta wĩra, ndingĩruta wĩra, ndĩraumanirie na kũrĩha mbeca, ndaruta mbeca mũhuko. Nyamũ ĩyo nĩ ĩrandura mũno, hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩhĩte nyamũ yakwa NHIF yakwa ndĩhĩte mwaka mũgima, ĩgathira January nĩguo ngarĩha, nĩguo ngambĩrĩria kũrĩha na ndithiĩte na nga register. No rĩu rĩ ndĩraruta wĩra, koguo rĩ niĩ angĩnjiguithia atĩ nĩ ĩraruta wĩra na niĩ nĩ ndegete gũthondeka, nĩ ĩraregire gũthondekera mwana, koguo ndirona ĩna bata niĩ. Koguo korwo no amenini atũcokerie NHIF athondekage icio ingĩ twĩna NHIF itũ rĩ, gwĩkorwo gwĩ kwega mũno. Thank you. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na ũcio nĩguo uge wa aikari a Thika. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.